Mureri wa Kikuyu Vibes getoka rejo abo gura ndio kadewika njokaga na muri nako itago MC Hype Deep na muthenya wa muthete by the way tugicagia githunguri na huko githunguri kindu kia mbere ndona ni iria na kwina tuthe turumani we turi arume niki murenga ta nyua fangi niki mureka haha niki muthe ninyua ithuĩ tukirĩrĩra witũ Obores haria ndauma ngakwĩra ngĩenda gũka no ithuĩ twĩra muthe wĩra wake twĩra witũ mwakĩrũga mabaratia nĩ inyuĩ mũrathondeka bara ĩno bara takĩrĩ ya mũndũ muthe barati ya mũndũ no auga nĩ ya mũndũ muthe ta horera ndamĩaka yaku nĩ tura muthe nĩ gũkagwo nĩwanyita no rĩu muthe rĩ muthe nĩ gũkagwo wĩra wa andũ wĩra wa bara ĩno nĩ mũĩ ũratũmĩtĩtie kwa MCA ndĩrenda gũkũria kĩũria kĩhũthũ ngũrĩa bara nĩ kũihũra ihũrĩte ndĩroria atĩrĩrĩ we ũregete kũrũgama hau nĩkĩ ũregete kũrũgama nĩkĩ hau ũkarũgama kana ũgĩkũnje bara ũinũke nayo gwaku nĩkĩ muthe ũtinde gũkũ ũgĩtũtanga tũragia andũ oh yes Karatia yes muthe sege yeah father to the sege hard working boy the hard working so is it the father or the son the hard working lover boy sege yeah no ru wakirora sege ugacoka ugakirora muthe ni urakio no ugatukanirwo ukona uria ndahana ndiki mwana tondu kwiragwo like father like son yeah mwĩrori wa Kikuyu deliberately mwĩrori wa Kikuyu Vibes perhaps yeah akigwa nĩ twagĩcemania na kuma na thigiriga kwenda gũtũthũkĩria show no rĩu hau mũtigagĩtinde mũgĩkĩra au ndigwĩkĩra mũno ndikumenya nĩ andũ no hau ene harĩaga nona hau rĩ nĩ wega andũ monie atĩrĩrĩ mathĩna marĩa tũkoranaga namo twĩ wĩra-inĩ well inda Nako tukaribisha kwa Kikuyu Vibes gũgũtegwo Kikuyu Vibes thank you very much kanyamũ nĩko karĩa karĩa ke harĩa inyuĩ andũ a Kikuyu Vibes yeah na ithuĩ gũkũ nĩ ithuĩ ona Gĩkũyũ nĩ ithuĩ rĩu tũrugaga kĩrĩa kĩo gũkũ kĩrĩa biũ nice well mwĩrori wa Kikuyu Vibes ndiramenya ũreyũrie mũthio ndĩmuonete kũ hena harĩa TikTok nĩ hoĩkaine mũno nĩambe etambũrũkie agũkorwo agĩkĩra kĩndũ gĩake gĩtagwo trademark yaku oh yes nĩgetha mwĩrori wa Kikuyu amenye who are we talking with yeah yes Gonyo asa reke tu oherera Gonyo kamu nĩkĩ Dori mikondo warindoria kĩ mikondo hena difference ya makondo na mikondo hena difference ya makondo na mikondo rĩu makondo rĩ nĩ marĩa mana ona inyamũrĩre ruha na ũrathiĩ kũrora rĩtiratũta mũno ona rĩu mikondo nĩ yo ũguo he difference ya makondo asa mikondo rĩ rĩu mikondo nĩ mĩingĩ ũguo rĩu mikorobia nĩ yo ũguo ndĩraigua nginya rĩtwa rĩu mikorobia ndiye njĩtagwo magũciarwo njĩtagwo Simon Peter Chege wa Mũmbi na njiarĩirwo itũra rĩa Kĩiria ĩ Gĩthũngũri Kiambu County ndikanoigua hau tũkĩambĩrĩria Simon Peter ha tũrarĩ rĩ ũcio mũndũ arĩ na ngumo ta niĩ nĩ tondũ reke ngwĩre Simon Peter tiyo igue Simon Peter rĩkĩakire nĩ gũkuithia gũkuithia Jesũ mũtharaba gũkuithia acha ndĩmũndũ Simon Peter rĩ Simon Peter ti gũkuithia Jesũ mũtharaba Simon Peter nĩ wathire akĩona ai haha Jesũ na harĩa ũrauga we akahe handũ hamwe harathiĩ hakarema no harĩa ũguo mũgũnda-inĩ nĩwe warĩ mĩini ona nĩoete kĩrĩa rũhiũ akauga mũthigari gũtũhua no rĩu ũrĩa kũrathiĩ ona ngorĩa Jesũ ũrĩa aratwarwo mateco-inĩ rĩ oragio we na githĩ we ndigũkuonete ona mũthuri ũyũ harĩa mũgũnda-inĩ niĩ koguo nawe no ũkane maingĩ aca rĩu ndingĩgĩkana maingĩ tondũ apart from gũkorwo ũguo rĩ
nĩ ahotaga kũ-inspire andũ aingĩ rĩu mũgagĩkorwo mũkĩmenya wĩtĩkio waku rĩ kwanakinya hĩndĩ ĩyo ya moritũ rĩ amen nĩ ũgaikara wĩkĩte atĩa ĩni na although nĩ athire akĩrira na akĩoherwo yes rĩu rĩ andũ aingĩ makũĩ kũrĩa TikTok wĩ ngonyo kairũ na faina ino watuonirie ngonyo no ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ character ĩno rĩ where did you get the inspiration from? The inspiration behind the character of Gonyo. Yes. Actually, the inspiration behind the character of Gonyo ibisitwo na maundu maingi muno. Tondu riu ndakimona nie ngoreire guku Githunguri. Apart from gukorwo ringi ni urakiumagaranga, ugaicoka miethere-ini. No riu nona nie ngoretwo guku. The same thing ungitua kwaririria story gaku ka kindu ta wendo guo uria wambiriirie your first girlfriend mathina maria watungana na muhindi iyo maundu wekaga kana maundu mwekaga mwenjecio ya kwanyuki so riu kwamba kurora hanyu nja riu nona so the fact that gukorwo by the Gonyo tiwe wari wa mbere ni ndari na content ingi ndahurite no uria idea yukaga ukauga si by the naweza kuwa nikikatia dem na mkatia hivi juu ya hivi ndo kulikuanga na hivi ndo kuko bado yani by the line hiyo niyo iliaga yani hiyo niyo iliaga ya reality so igiuka uguo after tumepiga video ya kwanza boom ikasonga tondu na by the ndahuracia wa Gonyo niwe ndahe ya story anyandikite wira and then it happened the Wagonyo is not there muthenya ucio na andu ni metereire hwaini so I requested the sister because Wagonyo na Gonyo ni sisters by the way so I requested the sister riu tondu sister rikuwa kaini ni ngohota keke riu ni ucio ku koguo it just ni reality ya maundu uria marathii ukona uria na kigo miroreri ona mundu urona o muthenya no matue kaundu kangi ko ni ko breakthrough aria muno mako marike content creators yes Lu thutha wa gwikatia Gonyo TikTok ri muturire-ini ri muturire-ini haha ri wina mundu kana Gonyo noyo wakiugire kari gani muturire-ini uyu ri ni turathi turorete u kana ni atia kaniu no kona raini ino anga niyo ona ino ya gwetha mundu ri ya gwetha mundu ikiria na ni irathii muno no kuringana na ihenya riria iratema ri ino ingi ya muturire ungithie neno ino ya muturire ni kwamba irehe kidogo riu ni undu wa avoid kunyitana guku ri twambe tuthonge neno ya muturire iri ari ni rirehe badai uguo in short gutiri mundu Gonyo no acting Gonyo ni wa acting no wa media na ngirete box no personally box ni ngirete riu ona hena Gonyo na Gaceri actually ona uria na Bonga Point Dice ni Gaceri maana ciama ici citu ciothe cia guku bururi-ini ni kiama kiria kiraria ici ni Gaceri araria riu tugikinya githurano-ini ri ni tugakorwo tumenyete riu no either ni Gonyo kana ni Gaceri no gukirio ri ungi at least wina options riu umenye ona raini ino ya muturire ngienda guthie nayo ndingiamba kurora nja muno guo wina Gonyo Gaceri no nyambe ndore haho coke riu tungigathie na guku tutekete outside kitari itathiete outside kitari-ini na kiuria kingi kirio no guku mundu na wakwa kiuria content as a young person ikuachievire ki na character ya Gonyo na character ino ya Gonyo achievements ni nyingi no cia gukorwo ci materialistic but still no cikorwo ci although ona materialistic mwena ucio wa kimi muhuko na staff no irakiruria kaundu kega na no igugithiete na mbere but riu maundu mangi achievements ingi nguri ugakoragwo we mwenyewe ri ndika gwitambura ni ka achievement neguo tondu ni urathi ugakora atiriri so agiko content wise de haha ri koguo nginya kaundu karia gothe nyonaga ringi biacara no nyambiririe ngona ta itari mu biacara ri adio na feel niko na hiyo confidence ati biz nikienda nipige venye napiga content na roho moja na itajipa so one thing kwamba kuitikia nio ingiuga first achievement although riu aside from content ino huraga deika ni thia ugakora rimwe stage plays ama stage play director coming kaundu uguo no riu no guo so what we do ni ugathi ugakora ni uraringa play na ringi okorwo ni ayuthi megukuhete wira so mostly nafanya za church ugakora okorwo ni ayuthi megukuhete wira ni wathi na ni mahota kuinukia ringi
nini certificates kadhaa na trophy na nini. Si unaona bado hiyo ni achievement. Yeah. Na rĩu rĩ wĩta ithuĩ rĩu tũkwĩta SP Chege. Yeah, SP Chege. Wĩta Chege rĩ wĩna mũtũrĩre ũngĩ rĩu wa ngonyo. Na ngonyo nĩwe wĩna ahiki rĩ nyarari igĩrĩ na SP mwena ũyũ ũngĩ rĩ eika. Nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ wĩna mĩtũrĩre ĩno ya SP na ya ngonyo. Haha rĩ how do you balance? Okay. Ingiuga atĩrĩrĩ balancing at the start balancing nĩko nditũ tondũ he time ũngĩkora rĩu hĩndĩ ĩyo kwanza hĩndĩ ĩyo kũratuĩka nĩguo content ĩrarĩa rĩ rĩngĩ you are overwhelmed na rĩmwe ũrauga ona umĩra nĩ niĩ wa Chege wa ngonyo nĩkĩ nĩ Chege wa ngonyo no reke ngwĩre hĩndĩ ĩyo ũrenda gũkorwo ũguo tiguo gũkoragwo we nĩ ũthongaga no rĩu rĩrĩa ũthimĩire ũguo nĩ ũthiĩ ũgakora ukaigua ngonyo rĩu mũndũ akũgeithia wa ngonyo ũkamenya akũĩ mwena ũyũ ũngĩ. So balancing niĩ no njuge atĩrĩrĩ it takes time no rĩu mũndũ nĩ ahotaga kũbalance tondũ nĩ hathiaga agakinya ũkamenya rĩu o ũguo ũraigua ngiuga mwena ũyũ nĩ wĩra mwena ũyũ rĩu nĩ niĩ my personal life na my own goals na mwena ũyũ ũngĩ wa life na kĩ no rĩu no mea maũndũ maya mangĩ makwa ma mũtũrĩre megũka kũringana na discipline ĩrĩa ngũkorwo nayo mwena ũyũ wa kĩrĩa wa ũhoro wa ngonyo na stuff. Nĩ tuma na mũndũ gwĩtwo ithe wa Ndĩritũ muma na gathee kau tuma na gathee kau na nĩkĩo tugire tũkĩambĩrĩria show itũ tugire tũthuri twa gũkũ nĩ gĩthĩrani no ramwĩrĩire gũkũ tondũ no nginya mũkoe mũndũ ramwĩrĩire gũkũ gĩthemba mũraumbũria andũ nĩ rĩrĩ nĩkĩo twĩtagwo Kikuyu Vibes. Rĩu rĩ ithe wa Ndĩritũ nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ we akĩambia rĩ ndarĩ na mũndũ atĩ angiuga wamũnyitire guoko from akĩmũruta kũrĩa arĩ nĩguo amũrehe limelight. Rĩu we nawe rĩ do you have that person who is your role model kana mũndũ wakũnyitire guoko agĩkwĩra baba ũũ nĩguo gũthiaga? So initially niĩ ingĩamba njuge content wise create content ĩno ya online na stuff how mostly hatikoragwo na ndiũkaga nĩ niĩ mwena wakwa kana no mwena ũcio ũngĩ wa ithe wa Ndĩritũ na kĩ ũthiaga ũgakora nĩma hena andũ role models ũrarora ũkona Ngai no nyende gũgakinya hau ũyũ na YouTube na subscriber yothe ũyũ nĩ aratambũra kũringana na content nĩ ũmaroraga ka your role models na kĩ onokorwo ndũkwĩra mũndũ nĩ ũrĩkĩroraga kũmwe kũrĩa arathiĩ but rĩu kũnyitwo guoko atĩwĩrwo rĩu baba ũka video tuhũraga video ihana ũũ na wĩkio atĩ ũũ hihi kũu guothe nĩ ũthiĩ ũhungure gũkũ bidii yaku ũkaingĩra ũũ ũkona ai ĩno video uma na kĩru nĩ andũ kũigua makiuga ũgathiĩ mwena ũngĩ ũkona ai aca rĩu kĩndũ ũngĩka rĩ nĩ ũkore rĩu nĩ mwacemania na andũ mwĩ right minded tondũ ona Jeka hiyo ithe wa Ndĩritũ twana ndutithania wĩra maita maingĩ mũno rĩu hĩndĩ ĩyo mwĩrane rĩu nĩwona by the way ũraruta wĩra mwega rĩu haha tũthiĩte atĩa tũthiĩte ũũ no mũndũ wa gũkũruta irima atĩ ũka nguonie ũrĩa haha thiaga ilikuwa tu ni mimi na bidii na kuchangamka yangu na mabeste tu by the way mabeste actually ni mabeste maana so I remember nĩguo nyambie gũshoot video ici rĩ a guy by the name Awesome kada data yakwa mũno nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ ndikwenda kũgweta rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa anjĩrire no anjĩrire atĩrĩrĩ wana ũcio tũkiagĩra gũkũ wĩra-inĩ tamba ũke hĩndĩ ona ndiĩ ndarĩ na gatururu akĩnyonia kanda ĩyo yutajĩra kanda ĩno nduona video ciake manzi wewe unaweza fanya hizi vitu sana rĩu unaona andũ ta acio magakũmotivate na kĩ no mũndũ wa gũkũnyita guoko kũrĩa nĩ tũthiĩ tuume irima nĩ hakorwo he haritũ andũ makoragwo metereire mambe mone mũndũ kana hena potential actually mwĩroreri tiga gũkorwo andũ ũrĩa arata akombĩrĩria nĩ ũramenya mũrata waku kwĩna potential ya gwĩka kĩndũ na rĩmwe handũ mu support you are killing the dream kana kũrĩa mũndũ okaga kwĩra by the way no wĩkio no ndarakũhe support koguo ũngĩkorwo hau na wĩna mũrata ũramenya ako capable ya kaũndũ mwĩre ignite kana Jesse ngĩuga iguo kiuga atĩrĩrĩ atĩ ta rĩu no igue Jesse ugĩte na ukauma na content obviously ũkĩambĩrĩria nĩ wendaga gũkorwo nĩ
ũkoraga nĩ ũrakobia ũrĩa acio angĩ mareka mũno tondũ by the way gũtirĩ mũndũ original no gũ-twist kaũndũ hanini rĩu wahota kũigua master ingĩ cirakwĩra igua ũyũ arenda gũtuĩka atĩ igua ũyũ arenda gũtuĩka atĩ angang'ani ndũkame wĩciragia wĩ funny wĩciragia wĩ funny rĩu tiacita ĩyo ũgakora nĩ ĩrakũraga ngoro Nĩwega by the way nĩũrĩ hau ũnyitĩrĩre ũcio wĩ hau ũrokĩra tondũ reke ngwĩre matiũĩ rũciũ harĩa ũgakorwo yes na tũgĩthiĩ na mbere rĩ we wĩ character ya Ngonyo kana ya rap nĩũrona tũngĩcenjia character in future na what are your ambitions ũgĩthiĩ na mbere na gũkũra as a character as an actor actually okay kĩndũ ingĩka rĩ niĩ ndirona ta ingĩcenjia although rĩu nĩ gũkaga kĩũndũ gĩgeka atĩ ũgathiĩ another different way no rĩu ithe wa Chege na Chege those people are there to stay tondũ kĩndũ tũgwĩka rĩu no kũ build up to spice up hanini kuongeza nyama na nini na tũtingĩcenjia tondũ mũreta Kikuyu vibes ithuĩ tugaga Kikuyu finest comedy you see fine wine ũgataste ũguo ũkaigua nĩ ho nĩ kĩndũ kĩega koguo rĩu kĩndũ tũngĩka rĩ no gũ spice up kũu ũguo thĩiniĩ na in future ambitions nĩ nyingĩ na nĩ nene bigger companies out there waiting for us tũmonie actually matereire nĩ njugaga when time is right nĩ gĩkeiga hena andũ metereire rĩu tũmonie ũrĩa tũngĩka nĩguo rĩu twĩke atĩa tũrutithanie wĩra ngai mbere and that's where we are headed na nĩkĩo tũkaririkana atĩrĩrĩ ithuĩ twĩta Kikuyu vibes nĩ tũkoragwo na mũtugo ũmwe na o mũndũ o handũ twathiĩ kana mũndũ wothe twarehe thĩinĩ wa Kikuyu vibes nĩ twendaga tũgakũria atĩrĩrĩ ũtwĩre kaũndũ kamwe ka hau gatene karĩa kinya ũmũthĩ ka behavior nginya ũmũthĩ ona kinya ũgũcire kĩrĩa ndũrĩ watiga ka behavior gaka kana karĩa wendete gatene na kinya ũmũthĩ ũyũ ndũrĩ wagatiga kau kamwe ona ndĩhandĩte ũguo ndĩithe wa Chege ndehĩtania nau ndehĩtania marĩtwa makwa ndĩtanirie na mũmbi ũcio nĩ my mom rĩu heka behavior kamo ũguo ndĩrona ndirĩ ndatiga rĩu kau gakoragwo ge rĩrĩ nĩ ũraigua na Chege character-inĩ akiuga no ciugo citirauma na kau mũno rĩ karagi rĩu he rĩrĩ nĩ rĩu mũkũrũ kĩrĩa ekaga my mom by the way nĩ mwega mũno tondũ harĩa ndakũrĩire rĩ most of the times ona rĩu nĩonaga rĩu ĩno mbara ndiĩhũra rĩu nĩ twauma ha mbara rĩu nĩ gũ-cancel kũgeria kũrehe rĩu ndĩrona hau nĩkĩ kũrũnga no auga tondũ nĩ auga ndũreka atĩ rĩu ngamenya hatirĩ ũndũ ingiuga no ũrĩa ndenda kuga nĩkĩ ũrang'ung'ua hau ona njande ndorĩ rĩu kau ndirĩ ndatiga no gahĩndĩ ndĩtiga ĩni na koguo mwĩrore nĩ wakĩigua kuma na ithe wa Chege kana SP Chege harĩa nĩ ũndũ wa Ngonyo na ũkĩrĩkĩrĩria rĩ ndĩrenda warĩrie mwĩroreri mũndũ young mũyuthi wothe mũndũ mũnini mũndũ ũrenda kwambĩrĩria kaũndũ akauga ndarĩ na kĩndũ ndarĩ na resources cia kwambĩrĩria akauga hĩndĩ na support ũngĩmwĩra atĩa tondũ reke ngwĩre andũ nĩ marenda njambaji nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩ-understand no wambĩrĩrie from nothing ũngĩmera atĩa na mũndũ hau ũikarĩtie taranda yake ũguo okay niĩ ingĩamba ndĩmahe rĩngĩ na example nyambe njuge one thing ambia hau ũrĩ content tũke tũthiĩ mwena wa content tũcoke rĩu tũke mwena ũyũ ũngĩ tondũ ona nĩ tũgwĩ compare mothe content wise ambia hau ũrĩ maybe ni unafeel hiyo kitu iko ndani yako kile kila limit ni thimu uko na mabesti uko na kazini yako uko na sijui nani unatambua sana piga video 5 share kwako fungua hiyo nini hiyo platform kama ni TikTok kama ni Facebook share video yako ngoja feedback na response oya feedback hiyo positive kana negative ikarana yothe menya riu kuri ukugarurira na uria gucenjia jipe time tiga kwi gutha muno yes we have pressure ya kawaida positive pressure menya maundu maya ni mdogo we have time makiria mothe riu uria guide direction no mwire uria urenda atakufikisha na riu tuga content nginya mwena uyu ungi we uraigua kwite ngoro we nduri mu content no ni biashara winayo hau uguo singoje msi akuje akushike mkono place kwanza hapo ni njui andu ingi mana uguo ambia na kiria wina kio ambia tu hau arafu ri hena kaundu kangi ni uthie ukona ta kwaringa ihiga hapana usi ndukehure ati kiria ndugakue ngoro soka haria nona kaundu karia gakwirite no uhote soka hau wambe ukaririkane
rĩu ũcoke ũthoke ũthiĩ Tondũ na mbere. Mũgĩkũyũ augire mageria no mo mahota ĩni na rĩu rĩ o ũrĩa ũragwa noguo ũrathiĩ ũhĩgĩte along the way na nĩ ũrĩgũkora andũ marakũnyita guoko no arĩa agũkũraga ngoro kana arĩa ningĩ agwĩka atĩ nĩo aingĩ na actually ithuĩ anga expectations itũ nĩ cikoragwo ci igũrũ ũngĩgũitha gwĩthia expectations rĩ wĩtambũre nĩ ũgũthiĩ haraihu na hiyo kitu ingine ni shortcuts asa okay Wanderi tu nĩ twĩranangaga nake ũguo atĩrĩrĩ if you don't know your way up you won't know your way down. Sure. So menya ũrĩa ũrambata each and every step reke korwo nĩwe ona kana he mũndũ gũkũnyita guoko rĩrĩa kũnyite guoko nĩ bidii yaku no ndũgatengerere wambata na lift ndũgatengerere tu shortcuts tu na rĩu rĩ no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria ici nĩcio cigũkorwo ta parting shot before twĩrĩte mwĩroreri witũ kwaheri mweharĩria ũguo turenda rĩrĩ character ĩyo wa Ngonyo kana ũgĩta Ngonyo rĩ na ũrĩa waragia mĩarĩrie ĩrĩa ya tene ũrĩa aciari itũ makatianagĩra rĩ turenda warĩrie mwĩroreri ũkĩmwĩra kana ũmwĩre subscribe kana oke atuone thĩinĩ wa Kikuyu Vibes no ũtanathiĩ ũtanarĩkĩrĩria nĩgetha tũrĩkĩrĩrie no wĩre mwĩroreri harĩa angĩgũbuata ng'enda-inĩ wako wĩ Facebook, TikTok, kũndũ guothe kũndũ guothe so itanarĩkĩrĩria kũrĩa mwena wa TikTok SP Chege mwena wa YouTube SP Chege mwena wa Facebook SP Chege mwena wa IG SP Chege kuguothe mwĩroreri reke tũkorwo tũgĩsupport andũ ethĩ ngĩra platform ciake ciothe ũkorwo ũgĩ-subscribe nĩgetha tũkorwo tũkĩmũkĩria gĩkĩro o kahora githĩkĩo na ithuĩ ririkane harĩa Kikuyu Vibes ririkana gũ-subscribe niĩ na niĩ ngetoka Renjo Wambũ reke ndige mũndũ ũgwĩtwo SP Chege agĩka kana agĩtũrĩkĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩhiga tabarĩra ya ithuĩ tũrauma tũgũtigĩrĩra ũrĩkia aya nĩ ndĩrarĩkia nĩkĩrĩ mũrori akĩretereire na niĩ ngetwo none other than your favorite MC Hype D naguo nĩguo mũrori magũkumia tigira mũndũ wĩtagwo SP Chege nĩ mwatiga gũkũ nĩngũhota kũhinga mĩrango Ngonyo ontoka Kikuyu Vantaibu wĩkĩre kĩrĩa subscription we gũkũ hingagwo mĩrango ya gũkũ gũkanyumĩre ndirica